Igoti rĩa gũtuithania macira ma mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie rĩkoretwo rĩgĩtungatĩra mũingĩ taũni-inĩ ya Thĩka kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, no rĩu nĩ rĩrĩkĩtie gũthamĩrio taũni-inĩ ya Gatũndũ kũrũmĩrĩra rũkũngũ rũrĩa rũrauma nyũmba-inĩ iria cirakwo nĩ thirikari cia thogora wa thĩ. Kĩama kĩa mawakiri Thĩka gĩtongoretio nĩ Wanjirũ wa Mwangi gĩkiuga igoti rĩtibatiĩ gũthamio tondũ nyũmba nĩ irakwo. Twauga angĩkorwo mateta maitũ matigũthikĩrĩrio magũthamia igoti rĩrĩ gũthiĩ Gatũndũ, ithuĩ ta mawakiri nĩ tũtigũthiĩ mbere ya igoti rĩrĩ Gatũndũ nginya rĩrĩa kĩhonia gĩkĩ gĩkuoneka, tondũ ũhoro wa kwaga handũ ha igoti gũikara thĩ nĩ wa kahinda ũnekanĩte kahinda kanene. Nĩ kĩ nema ĩreka o toguo mwecimu wa gweta rĩ PS wa housing rĩ nĩkĩ ataraka kũrora contractor ake on the ground mareka atĩa? No mũhaka kũgĩe na njĩra ingĩ cia gwĩka atĩa cia gũtũma compound ĩno ĩkorwo ĩtarĩ na challenges icio cia bĩri. Makiuga ĩno nĩ njĩra ĩgũthoga mũtaratara na mũrutĩre wa wĩra wa igoti na oho kũima kĩhoto kũrĩ Akenya. To purport to move this court to Gatũndũ is a punitive measure to the people of Kiambu, wherever they are. So to the community, it is a feeling that this is intentional, with an intentional to have this court packing and leaving this court ready for occupation by other people. Atongoria a Thĩka matongoretio nĩ Maina Karobia makiuga matigwĩtĩkĩra igoti rĩrĩ rĩthamio, na handũ-inĩ hau igoti rĩbatiĩ kũnyitanĩra na honge ingĩ nĩgetha gwaka mwako wa gũtũra wa igoti rĩrĩ rĩa mĩgũnda handũ ha gũthamĩria motungata Gatũndũ. Andũ arĩa marakorwo magĩtwara igoti rĩrĩ kũndũ kũu rĩgũkorwo rĩgĩtũma andũ maremwo nĩ gũkinyĩra kĩhoto kĩao harĩ igoti, na tũrenda kwĩra mũcirithania mũnene igoti rĩrĩ tũrarĩenda Thĩka rĩikare Thĩka. Town hall twĩna kũndũ tũngĩmahe marutĩre wĩra kuo, ona kũrĩa igoti-inĩ tondũ Thĩka gũkĩrĩ na magoti maingĩ rĩ gũticario o handũ majaji maya mangĩtwarwo hau marutĩre wĩra ho. Ĩndĩ ndũmĩrĩri ya igoti kuma kũrĩ mwandĩkithia mũnene wa magoti Winfrida Mokaya yugĩte mathamĩte kumana na rũkũngũ rwa mĩako hamwe na mũnungo mũru wa marori ma gĩko ma kaunti ya Kiambu marĩa maigagwo hakuhĩ na igoti rĩrĩ na mamũrĩte gũthikagĩrĩria macira maya kũhetũkĩra nenda, na nĩ maretha kũrĩa marĩthikagĩrĩria macira marĩa marabatara andũ makorwo igoti-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thĩka, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.